Mũgũnda-inĩ wa nuthu ĩka mwena wa London County ya Nakuru nĩkuo kũng'ũ Wainaina akoretwo akĩhanda bangi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, no rĩu ũrĩmi wake nĩ ũkinyĩte mũthia. Kũng'ũ mahobanĩirio nĩ borithi mathaa ma thaa 10 cia ũtukũ, kũrĩa aikĩtio ngono marĩ na mwana wake na mwanake ũngĩ ũmwe, no kũringana na gĩbandĩko kĩrĩa kĩrĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũgũnda ũyũ, ĩno nĩ tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ na matunda na nĩ meyandĩkithĩtie na thirikari. We are still doing some more investigations to know whether we can net some more people within the neighborhood. And I wish to caution the members of the public. Yes, we are registered. I've given the documents to the officers. Ya kupanda bangi au ya? We are environmental and tumeruhusiwa kufanya scientific na education research. Yes. So and the government is giving us forest. Tunaenda kupanda hemp ya uzi. Borithi maugĩte marakunyĩirwo nĩ mũingĩ ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, na thutha wao kũroka kuona kũnyita ĩkwĩrwo mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmĩmunya, no kũng'ũ ndaiganĩire na wĩra ũrĩa borithi mararutĩra mũgũnda wake. I also wish to thank the members of the public for cooperating, because the borders around, the neighbors, they also cooperated. They never resisted in assisting in arresting the culprits. Unajua CBO zimekubaliwa kupanda hiki kitu. It is very unfair that our partners are really destroying us and we plant trees with them. It's unfortunate tumepanda na wanajeshi na kila mtu. Everybody understands that, isipokuwa watu wa Kaptembo, wale hapa juu wanatuelewa very well. Na watu yalikuwa hapa. The police should know that CBOs do this. It is just that it is not common. Hivyo tu. Mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme na andũ ta aya arĩa maraharagania mĩtũrĩre ya andũ na njĩra ya kũrehe ndawa cia kũrebia hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ, na makĩria ta kũng'ũ ũrĩa ũtaroneka ta eharĩirie gũtiganĩria ũrĩmi ũyũ ica ikuhĩ. Also caution the children, the school going children against drug abuse. There are many things that you can do. There are so many businesses that you can do and you lead a good life. CBO itapanda bangi tena. Hiyo dhuluma lazima itaisha. Kwa sababu it's just a misunderstanding. It's quite very bad. Kiro 500 nĩ ciĩmunyirwo mũgũnda-inĩ ũyũ, iria borithi maugĩte nĩ cia mũigana wa mirioni 15, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kũng'ũ na angĩ erĩ gũkinya igoti-inĩ nĩguo metĩke thitango. Umezoea ku break law, alafu just because you have power. Mimi niko helpless lakini unanidhulumu. Na ameharibu mali yako. Mali ya nani? Ni mali ya community wameharibu. There's a lot of partners concerned with this. Naona tumepartner up with a lot of organizations ndio tufanye hivi. These are a lot of investment. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.